Tabarĩra ya ũheani wa irio kũrĩ makĩria ma arutwo 293 a thukuru cia mũthingi cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ igĩte na igũtha inene thutha wa igoti rĩa Milimani kurugamia mubango ũyũ. Rĩathani rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Tunza Mtoto Janet Muthoni Ouko gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na mubango ũyũ ũrĩa augĩte warugũririo mũgarũ na watho kuona thirikari nene nĩ ĩbatiĩ gũtwarithia na mbere tabarĩra ĩno no ti wĩigĩrĩrĩki wa thirikari ya kaunti ya Nairobi gũkinyanĩria mubango ũyũ. School feeding is not a function of county governments. It is true. It is not a function of county governments. It is not a function of national government, it's a function of leadership. Igoti rĩrĩ nĩ rĩathanĩte kũrũgamio kũrekererio kwa mũigana wa ciringi bilioni 1.2 iria irarĩ ihũthĩke tabarĩra-inĩ hamwe na ciringi 5 milioni hamwe na ciringi 5 milioni 500 cia mĩhang'o ya ũngania wa mawoni kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ tabarĩra ĩno. Maya mokĩte thikũ ĩmwe thutha wa minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nairobi kwanĩrĩra gũthondeka mũtaratara wa watho wĩgiĩ tabarĩra ĩno kũrĩ arutani a mathukuru ma mũthingi, aciari hamwe na anyiti itemi matiganĩte magũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya ũngania wa mawoni megiĩ tabarĩra ĩno nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩra hatarĩ mĩhĩnga o yothe. It is for us to make it in a way that no one of us can go to challenge what we are doing in court or elsewhere, and that's why we are following the kind of process and the procedure that we have to. Tabarĩra ĩno ĩrĩa kũrĩkanĩte ta dishi na county yarugũririo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto tarĩki 20 mweri mũhĩtũku thukuru-inĩ wa mũthingi wa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi. We must do something. Your Excellency, ni uchungu ya watoto. Kũhana ũguo waki wa mariko 17 ma kũrugĩra arutwo irio ũrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 50% kũrĩkĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.